Twireragira ruko-ini nginyeka ya kuigana o mundu ni ari wira uria arutaga oro kiroko uria umuteithagia gukorwo kimunengera mugate wa muthenya angi marokaga mawabici-ini aria angi makahingura tubiacara twao twi tunini ona kana twi tunene na tukamateithĩrĩria guthi na mbere ukorwo magiaka uturo wake menya umuthi ndina mwireri uria ukorwo agituteithĩrĩria gukorwo tukimenya wira uria akoragwo akiruta na ningi ona tukorwo tukiona ati wira ucio kana ni ukoragwo ukimuteithia hihi no ngwenda ugeithie mwireri wakwa umwire ritwa riaku ona ningi umwire wira uria ukoragwo ukiruta. Njitagwo Ngatia wa Thuo na nyendagia matumbe ma boiro na ni wira nyonete ni mwega ni to ni undeithagia niguo ukorwo ukiambiriria wira toyo hihi urabatara ukorwo wina mbeca ta cigana uguo wina ngiri imwe tu no wanjiriirie wira uyu kagura ndo kagura ya gachumbari no kagura wira no kaje kuruta hihi no ukorwo gitutariria hindi ya kwega kana hindi ya thoko ikarite ukorwo ukiendia matumbe ta maigana atia kuringana na wira uria uhana muthenya umwe nyendagia ture igire rucine na hwaini ngoka na mwana kana ngoka na ona igire na Ngai akandeithia ngarikia kogwo ngaria ture inya muthenya ucio umwe hihi no ukorwo gitariria mwiroreri ingi ukorwo githukuma mbeca ta cigana ro muthenya iria wonaga cie baita yaku ndutete mabataro makwa mothe ni nyonaga ciringi 700 o muthenya ningi no ukorwo ningi gututariria rigi kwina mundu rakwirorera uguo na ningi akorwo gitumuteithia ati hihi wira uyu ni ukoretwo guteithite thiini wa uturo waku wira uyu ni undeithitie kundu kunene muno ni tondu mahinda maria itokete keno wira uria ndarutaga gutire handu wandeithirie no wira wa matumbe ni wira undeithitie muno ukindora uguo no one tari uguo ndireka no nie ni njui ni wira undeithitie ni to ni unjikire maundu maingi kwina mundu rakwirorera ni mwana keri ngiriga gutire mawira na ringi ndageciragia wira wa matumbi ndi mwega hi mundu ucio ikarite kuugo na iganda na wira ri ungimutaro mwire atia ingimura atige kuga gutire na wira ni tondu kuu ni kuhenia rehenia ni gukorwo wira ni wira na gutire wira na kawira bata ni kiria kirauma wira-ini ucio na witikire kunoga ni tondu ungiaga gwitikira kunoga nduri kindu ungiona bata ni kiria gikuma wira-ini ucio ni tondu ni gukorwo giguteithia rucio-ini rwaku mwiroreri wakwa otoguo wakorwo ukiigua ni ati wira ni wira bata ni ukorwo gikunengera mugate oro muthenya endagia matumbi na thukuma ciringi 700 oro muthenya na ndio kana hihi ni ukorwo githukuma ciringi 700 oro muthenya wira ni wira wirutanirie onawe no uraruta wira na njira njega ni mwihoko witu ati no urathi na mbere ko twanite hamwe na ithui na tukwiraga hingo ciothe kiroto gitu niume gikiro kimwe githii gikiro kiria kingi kia wonjoria na ngurika ndi na kiure ndirathi na mbere ukoro gikuria ndirakuria atiri mutu wa Constantly uthondeketwo ni kambuni iriku o ringi mutu wa Constantly uthondeketwo ni kambuni iriku aiko ni uwe urathi thini wa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndumirigu kwetukira 21182 nigino uthithini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunye kia wonjoria ukambina ritwa riaku na kuri uri no gokorwo gitucokeria kiuria wamenya ni hari na kiheo giaku twitikirite abutikiriro hanini tu tugucokereria tuthii na mbere na tafarira.